Reure. Wa mase wa erikana ri. Wa mase wa erikana. Urumeta go erikana. Ota erikana uria wa hana. Uria wa kirikaniro. Uria wa mandiko. Wa mase timokenu. Arakario no. Na ni athura itenete. Be ya erikana. Ni athura itenete kuruga makigongona. Yes. Na ugete ni gwetha kanitha. Atiga na kuria thomaga. Niki. Karaimiro gitege otongoria. Aza. Awira makanitha ne mahingi. Kanitha ti umwe. Ano kana inovia thia JCM. Ni akirakara. No ni arakiario akerwa atiriri. Tondu guku kuri okura ihuri. Tiga kudiro na marakara. We nyitirira wira uri rutake. Kirikaniro ni kiratuira. Twajie Jerusalem. Pero twajie ki? Jerusalem. Thino rokira riri. Yarauga kuria tungataga ri. Kwina oragicia amomori airoto. Kae mokuneke. Isi ni kuragi ukagwo muthikabu kanitha ucio wao na ni oy muthikabu agioka kanithari no mwaka ukoro nduria wa murehe ndagioka uguo casually acha no hinya. It's like when the president is coming to a place there has to be something monumental, something with the serious resonance in the stars. The muthikabu okaga either confirmation like irado moko commissioning or maybe a centenary celebration. Kwina igongona ta gukungwira silver jubilee. Yes. Maundu ma muthemba ucio. Centenary celebrations kana diocese kana gukiheano paroko. Yes. Kana kwina ga crisis. Kwina ga crisis ninge muthikabu ni oka kundiru na maundu head on. Yes. Leo yarayukaga kanitha wao na amase wa erikana ri arage shortlist was one of the people who will give a presentation. Yes. Ne muthikabu yoka meharĩria gutithia gwe kawaida. That service has to be rehearsed. Na makanitha ne meguicokanira maigana ona. Yes. Ni undu wa igongona riria rigagitongorio ni muthikabu. Absolutely. Yes. Riu hana uria wa mase wa erikana ri maragitwo aria mena presentations othe Saturday before the Sunday. Maero ruro dini ri ni arenda guthikiriria ke presentation icio. Yes. Marakiaria na cia group ikundi ciana kama kawaida marakirigia very nice ro ndero wahitokio. Yes. Ciana na brigade ayuthi kia muwe kama tikuruga ningi muno murugire ucio ni muguce ebugucenjia kidogo no mukuruga athuri marayukana rwa managi marari hasite wega muno magadera tajata ya kiwadi nagwa maga age vakana managi Maero ona athuri merutire oguo ri riu ni tiki kuroka riu ni individual andu kiumbe waire beta aroka aero riu ni riega. Yes. Ni tiki riu kuroka riu category ya nyimbo wa masi akinyirirwo ri hau ni ho riu LCC marekirire gatithio. Yes. Maramwira rwimbo rwake rutinahetwo ni ago strike wo no YouTube strike a mundu wekirite rwimbo kana kendo offensive. Yes. Ayo kana wekatia ni ago strike wo. Yes. Alero idea ri wa masenejega execution Kara na rwimbo rwa muthungutho. Ti muthungutho. No ni rwimbo arambete kuyana history ati riria aiguire muthikabu ni aroka niguo anjie gutunga ke rwimbo ruu. Riu akauga ni muraga muno effort ciake cia kuban the midnight oil
agetunga present turauge we araina an original yes own composition Rwibo rwa muini mweru rwakwa gwitungira yes papa siri yes no ero zici maragu atiri aya sasa wa masiona haria tukwendete ni ugutwitikiria hau ni tugukweheria mwina muthuri tieri kana uye ya wakwa ni atutungataga muno no ni tugukweheria list-ini ndugatukue na uru arara hethe nai nyakuria tu akidiko ni ongeingirire akidiko ni auga ati mutana bakwaria wa maceni ngenda kuigua Rwibo ru tukimenya thina wi arerwo aina no ukumaka nawe no amase ina Rwibo tuigua hutia Rwibo ru rwaku arauga rugendo rwa kwa rwa mehia nĩ ndatiga niĩ nĩ ndauga ngũturĩra we mwathani ingĩhota Jesu gũtigana nawe ningĩ ngoma ndũrĩ handũ nĩ ũngĩnduta ĩkorio wothe ngoma ũrĩa ũkwenda ndĩ wa Ngai niĩ no ngagaĩra muoyo kifungo giake ri abotigire hau abotiga we ke nyine giake ri miago yothe ya muhulo yo aliwa na thutisia thecia mwili-ini ndatiga ndingĩhota Ngai gũtigana nawe ningĩ ngoma ndũrĩ handũ nĩ ũngĩnyona ĩkoria wothe ngoma ũrenda we gwĩka ĩndĩ wa Ngai muoyo no ngegaĩra na muoyo no ngegaĩra ĩndĩ wa Ngai na muoyo no ngegaĩra seia ndiko ni arauga Decida la unidad, vamos. No tara bakuga we heriori. Hero gyoge siria. Ede naruge. Thank you akidiko ndia kiogwa woka. Saitani ndori ondoge jekai. Ngoma ide totire thire ni ndatiga mehia Saitani ni haku ayo na ngwecia ni hindi wa thukia wa mas ngwecia nguruga mona itwa riria riuma na hero sisi nyĩmbo cio ciĩna mũhuro wa riũa mũingĩ ciugo cio ndikĩrĩ na thĩna nacio mũno ciugo nĩ njega no rĩu reception ĩrĩa ũkwamũkĩra tiuni tena roge oira kenyine oiro muico please woi he ba mase matha mau ni mathio ba hare we mwehia nduka na hali angi makionoka mwiyoko mase roho cio ra gucokoria awira kia mayotha ya kanithani ya momori airo na cianaki na arauga na gicogo araugite ni akwe muthi kabu ao itherukia thubu onyuo gwake ayarwo kungikinya ni gwakia rucio ri no kono hote gucenjia nyimbo icio tiuri no roke tene
Harĩ Vice. Sio nake no kũgeria. Rati ke inspiration yake. Kuria rauma ti appropriate. Ndiratwarana na gĩtongoria. Tumero ya trip. Yebo icio gwararingithia ri. Kindu hatari no njohi. Uguo nĩguo araciuhũrirwo presentation-inĩ. Amaze rĩu nĩaugĩte nĩ ũka JCM kũrĩa kwamũkagĩrwo andũ. Aume karũgoko. Nĩ maramũkunĩka. Masi. Na kwa korwo ena own composition. Tune nĩ cia gwetha. Mwamura tune ri. Nĩ etari on original. Wa Masi tohota gũkũhe kanyothi harĩa. Kĩrĩndĩ tondũ gĩtiũĩ rwĩmbo rũu rwaku rĩ. Kĩiyũkie rũrĩa tũĩ rwa mwĩrĩ. Ciugo nĩ njega no tune maitũ ĩna ũtetema. Reke tuge kangarĩri. Yose racokanĩrĩire harĩa polytechnic. Kangari ha Murang'a. Yes. Kangari gũtirĩ gaturabĩki. Ndakurona nĩ ndaikaria jamu-inĩ hakuhĩ ithaka ngari. Nĩ kwa ina thigari cia traffic. Cia nduthi. Tondu nake mheshimiwa. Huyu wa rũgongo rwa gwitũ women representative. Betty Maina. Betty sawa. Sawa ne wima. Reke tuge nĩ arũgamia lege. Nĩ arekire kĩũndũ kĩnene. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanahota gwĩkinyia nĩ mũratĩrire. Na murahĩtwo kuo kuna. Ũhoro ũrarĩ mũnene Kangari. Yes. Mũthĩ wa Jumamosi. Yes. Rĩu andũ kũu thimũ-inĩ ndĩrakĩrĩo hau. Wa Masi. Tiga gũkama gũkũ. Ndũtigane na gũkama. Tigana na ng'ombe we. Hena wĩra ũcio. Nduke. Twĩ ndege ya kanana. Mheshimiwa Betty na Mheshimiwa Eric wa Kuria Mathira. Yes. Walisimamisha lege. Lege ona wairia ndarĩ arũrio. Reke tuge nĩ marasetire standard njerũ. Ruracio rũu tondũ ndĩrawĩta ũhiki-rĩ. Ũyũ nĩ ũhiki wa Mũgĩkũyũ. Nĩma. Ona gĩkĩro gĩa Karen-rĩ. Ũrĩ o igũrũ. No, ũrĩ o igũrũ. That was grandiose. Kũrathaka na hemana tici ciara ici. Mũtambũrũko wayo thiĩte no koya ero. No kauna kona. Ero. Kũndũ andũ mararĩa ngũkũ nginya thaa inya cia ũtukũ. Imagine. Andũ acio othe-rĩ marahũna. Reke tuge andũ a Mathira tũrĩ na ngatho mũno. Matongoretio nĩ mũthuri wa Shemba. Ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Nĩ mũtongoria witũ wa kĩrĩma. Mheshimiwa Rigiji. Na nĩ aretũrĩire. No, Rigiji was Rigiji ona arakinyia andũ aratuĩka MC. Handũ aratũkunĩkia arauga na nĩ ngwenda samidoh wĩharĩrie tondũ gũkũ nĩ tũrakĩithia. Na DJ ndirega kuona Rigiji akenete ũguo na mũthuri ũcio nĩ wa rwĩmbo. Nĩ mũrwĩmbo. Mũrwĩmbo. Nake agwa dance floor rĩ. Reke tuge nĩ arahoranirie ambunge. Amũhĩrĩga ũyũ wa Saa. Oh, he was in his element. Aje na mũiki ũguo. Ndona nĩ wocho. Ari mheshimiwa. Nĩ wocho Sabina. Kareni. Nĩ wocho rĩu Mrs. Samidoh.
He was having a ball. Yes. Ketuge hororare munene na ni wega gukenaga. Yes. Riria kwina mweke wa gukena ri. Yes. Kaba gukena. Undu ucio rari munene na muthaka. Muno. Ona gwiciria mundu riu wina igongona oko ni mundu riu wa gikiro kia iguru ri. Wina igongona Saturday ni roka ri. No mariririe cia uria waku ndigia kagwata wakini na gba no mundu ni acuthagia ona thuri acemba riu akundwe na ni marakirugamirio wega. Yes. Ndiraigua gutona ni ndirakirio igongona ni riu na ndinarorua uru yo tutwara handu twina Stacy na Muthoni twina giathi igongona riu andu matirabaragwo uru. It was colorful. Da thengio na andu anyini ni undu wa uyu turehera hore munene ndu na andu maramakagio ni ndege ni akangari tondu na andu amathira ni macimenyerete mathira ni moyaine na ndege Kagua mugati ya ba kwera about igire nigithe choke we amathira makamura atiri yoyaga ithatu yoyaga ithatu edo chimenyete ni chirakoragwo na mwechimwa witu kirinyaga ibure mwa maina ndege ino kwaja murona ri ino natia goro ni moy gija iria cia goro he 7-seater. No, the Badira people are also in a jet. Yes. Na walikuja. Nirakwira bathi yale ko ure. Ona ndigweciria cifo njiri ire. Alega kiundu ta kiu rugongo ru. Aco na njiri ndakijitie hau. Yes. I tell you. That was grandiose. And beautiful to say the least. Spectacular. Colorful. Na bunge na wanga bunge na ni menda Rwibo. Ni menda Rwibo muno. Na marokete aige kuna. Mari igana ria ki? I think 130. Ndaigure leader of majority Kemani Waicong'wa uga mari 138. They are around 130. Datigite me 130. Ni ndagũcitie kiugo honorable maita ta magana mere. Aigua mheshimiwa honorable kinya milioni ya porale komile maboni. Na babu Owino. Yes. Na Jalango. Noyo ginake oratwarithagio ta huru baro kuria mumia. Salasia. Na Osoro. Esa la gente iba irwo matu. Na Osoro nake ora verga goitwo na taire. Le governor Simba Arati. Osoro nake ni atheire Rwibo wega. Wega. Mena mheshimiwa Alice. That was very colorful. Kinya mheshimiwa Kururia. Alikuwa mheshimiwa waitoke hogi. Yes. Mheshimiwa Kang'ata naye alipiga dance. No hatumia matoga kuria muzie. Anyakenyua. Ndio watu Rwibo maina. What is called what genre? Ne mwoboko. Ucio wako tugana. Ketuge Kang'ata kira hura hakiri nene yake niriri. So they want to change my identity. Physically. We are in Galege. Makia. Kang'ata wito wa marua. Where are you? Buffalo soldier. Ne amoranga. Ne je, we ure roba, ne je Kang'ata. Aigua tari rege. Wala ono ndia dansa gari. Hiyo ilikuwa lege. Hiyo ni lege. Na maua nake aragika justice ya kuhingiriria andu amasira haria gitine. Ndaigure deputy president ya mwira. Yes. Wewa maua ni tukuonana. Ni tuhingiririe kihiko-ini mathaa maingi. Yes.
na ke deep to president Kuria kiria turanagia haha ali ni kirakinyanire tone tronia amukira Kenya andu marekira mitandao gukwa ati ni cio ndwaraurana kiu ni Kenya kia muthuri kia mukirire yes na rakiuga nyamu ni ya mwana arakiuga that was spectacular. Beautiful. Hey, koragi thaka we. Ye ira gigubo. When you can do it with yako kwa ngui. Ngui ni irabita kumaka. No, gija kaga leo kaga parking. You see, town here overstretch to maita manana. More than on a the limit. Yeah, taro gari kirapa kago jiri. Jiri secondary. Nira iria ndakinyire na no ndagukite gatena teneri. Yes. Ni ndamigire haraya ma. Gari. Igero twakite tene. Tukirwo ukubwa. Tunakufahamu sana lakini hapa taambia dereva yako pare kwa barabara ane mugathio kandu ni mwamba ukonyerwa hani horo wigie simu baba kutio kidogo but it was grand beautiful ndukuria irio na ikeno na yo gucokera Rwibo Ruracio pa na mheshimiwa Rigathi Rigathi ya Rwibo Ruracio ni Rwibo ya Rwibo tonya muno ndatumagira ri gweciria sipu ici igire cia kurathima mwana Regio mheshimiwa Eric Wambubida mheshimiwa Betty Maina congratulations na murathimiro kihiko kianyu kuna you are a wonderful couple na go set standards yes ya iguru muno muno Handi gedo mugathia yukana thirikari yake yose ri nigedo gitanya ati andu mero uri ora ihura ni ukuthia guoko ona tentine gutirari riri athonia mwena wa muiretu muraikara mukono it was well cut out kono tiana gethira ni undu wa handu mundu agithie na ibata that was beautiful, colorful. Wala usimenti mwari handu maiguire ugithie mugaro no ria mamenyere ugo si aina riri ni muratangathira andu aria megukite na baadhi ya Kiangoma Mcokanĩrĩria ndereba wanyu ndonaga wega ũtukũ na mũngai nĩ ũrerwo ndũrĩhĩte gĩtĩ na baire gucokerie ngatho we time MC wa muthenya ucio wa Saturday you did justice to the event mwena Terence asante sana neema na rehema andu aria mauma na baadhi ya tumutumu ni muramenyithio baadhi iyo ibara na ndereba wanyu nĩ mũmũĩ nĩ mũrakari cheza sita ona gwakwa ndĩrahavire kwĩyũrĩria yele ori atiriri umuthira ni muthenya wa kimabũrũri wa thurire uratutwara akira urabatie gutwarwo samidoh ni amethire
International Bill Payers Day. No men's day. They have a women's day. On at least Father's Day, ni ori marageria kugemereria matukwaya. Father's Day ni marageria. No men's day. Wala gabono wa gaina ke. Mario. Toto kwaja International Women's Day. Day ko hana Jamhuri Day. Men's Day ko hana Labor Day. Labor Day okani yo ka wona dole motu ka facilitated ne ko nalo maketo ka. Pero hijo. International Men's Day. Yes. Yeah. Kwaja na ndona otowega. Yes. So ne acokire kinyitithanio na kiundu kingi. Yani thanio na wandu toire today. Hadau ne hakanio moving forward. Hiyo ni hujuma. Ni hujuma. Ni hujuma. Ni hujuma. Igikinyitithanio tena muthenya macioro. Yes. It's wrong. It's what we celebrate. No, ne ifati thatauranio. Kimwe githame. Urwajiria atiri. Arumeri. Aciorori. Othe no mwaka mahingie mabata. Akwira Arumeri. Uria Ngai nariuga. Akwira. No geke kindu gitagwo ati, you know, a very quick count ya andu aria hihi maramukiire kiheo ri. Ni kuthire kiheo kiu ri ni conveyor belt. No conveyor belt ruta kindu ha gacokia. Ni dinero. It's International Men's Day. Okay, so what were we supposed to do? Celebrate men. But we are always men every day. But there is one day to celebrate men. We don't. You see, we are very busy as men. We are supposed to be celebrated. Muthenya ucio ndirahetũkire just like any other day. It was very low key. Very low key. Very low key. Yes. Oh my goodness, I forgot to wish you guys. Ayo. Iliisha. Wacha hiyo. Ukarijo ni siasa. Hiyo ni siasa. Wanaume. Katukiumia tondu wa riri. Tugwika atia? Yes. Joseph Njoroge artist. Well, that statement is very feminist. Let me not go there. There are some wars you can never win. Sisi wanaume. No thirikari ni ibatie bangage. Yes. Ni getha horo cio ge na prominence especially guku Kenya ri. Ni ibatie bangio kaundu. Ingiuga muthenya ucio o mundu rume ikio gikingi ri. Yes. Horo cio riu no giega prominence. Kana twaro right state house tume na mundu ngoima. Ohio no githirire. Mundu ngoima. No iria tuikire president. Oya githuga no ge arumemari heagwo mundu jau. Jau. Yetu mau. Kiwati Mount Kenya ni kairitu. Ikari gigatukanyagwo mundu ejogu ri. Ikingi. Tono igucoka kigie independence ri. Turi arume igana Kenya twi kindu million 20. Around 20. Athuri no kwa athuri na arume. Men not boys. Hari population ya around 50 million. Yetu arume ne kindu around 22-23 million how. The males. Wewe kugurania men na wewe ko the international boy child. Arume ni ri. Hari million ya kindu ona 14. No na to adu million ona 15 millions. Irikari tuguthire mundu giri 1.5 b ri. Tiraithi.
acha ti nyingi thirikari ingienda ti nyingi to no le coke turenge magoti ri no ri cokia mbia ici no ithu ari ingi mbia citu no cio ciathana no twicoka tukamirwo mwena uyu ungi yes icio riu ni cietagwo riri gratification neto gratuity ukona thirikari ndirakurumbuia no ri gukamira mwena uyu ungi ai kwa azora fandi cio cietwa batia limit ri Mundurume wa Ngai nake ariwa thaiko bikura mundurume ni wa Mungu najua yes atakubali na ni sawa manake sasa wito wetu ndio huo wito kamili Roda kuna thirikari ingienda ri it is possible ingienda riu horo wi hau 1.5b yes tibia nyingi ndakura hari thirikari cio ti nyingi I agree no riu thina ri no ire coka imicokerere no riu thina ri ingirekerio mundu uri ungi neo athe kinya kihuri no kiage gukinyira akenyui no tukinyirwo ni mundu igana ria jeti aya reka tukuhe mbeca mundu aneo ngiri ni thirikari amune ngiri no hinya ukinyire ngiri ndona ngeheria arume othe mundu meri gikano anyita twihete 15 million ireherie mundu magana maya meri iyo ni milioni cigana milioni ta magana matatu maoreru yes ugu enda kuya thirikari nigetha tukinyirwo ni ngiri thirikari no irutire ta ngiri na magana 7 irute 80 cia iguru ri ni cia gukamirwo guku gitagati-ini tuge ni maramboca ni maramari matumwo maramotumwo Raure Saka kagua mari ena kadome yes domeri negithugu gya kuga domestics ni maundu manyitanite make muzie kidogo yes neke gwake gwathie you see secondly is a man of the middle ages ni mukuru amari kama maitu ni mundu kina family yes na kuna mali ambaye huishi ambayo ni mpangaji yes mukombori andu akwa komborete 2 bedroom kuria maikaraga na family yake yes leo ni aragire kadome kidogo tondu ni ambete kagia issues cia utuka extremist anyua kinya andu akiona nyamu iyo ri ramutwara yake amba kumihumuka kidogo ni enda akaruga moyo konera nirona ndiraguterepa wega ri yes akakumirugama akiamba kumirugama kiasi tondu ni akirago maundu maria atakorwo na reconnection maria rekire hoye wa ukeithia yes athondeki a njohi ni mandikaga no rimwe mandikaga na mandiko matari very bold yes the alcohol impairs your judgment na impairs your judgment ri andu ingi maigua excessive bono excessive mere na ode hanaine yes na alcohol the trajectory of the body ni atiriria wajia ri mwiri ni umitagia ijariria uri mirega yo either blackout kana ndekire thina yes riu ciageri kumwitaga cii yes eko broker ya riri ya muthanga yes andu arakiri reke tuge karacika wega and you know tondu mwiri uyu wa gubutha naguo
Na kwenda kwa uore mwoni uhota meciria ri. He fell into the temptation. Sewe nawe. Nginya muthenya ta umuthi. Atriri. Maco ndakagura na ringi. Ikania men. Wage kunywa kinya yao iki. Heda kindu bacio yoko no kiria. Yaga igiri. Yaga igiri. Wea so igiri to ya kaguthohi. Mundu njui gatumirie mbuke. Kori. Rwe kwanja akuneima kwira gatuma gore mweri. Kwira kahurokie. Seire. No tuhurokia. Riga furashi. Yes. Na nega tikoka ruru. Heka taste ke hoka minti. Yes. Se yara ke hura nyamu. Yes. Se ye hura nyamu ri. Kuratu eka ginya igana ria kia koro wagemetie na yakira megeka thiini ri. Wewe tu ta 100 na ole kira go gineija. Na yakiro ginya tinti hana maitho ha mata hawaini. Tatu gitu hakupuliki. Na ha thutha. Na tugitu kira ha iguru turamba. Mundu wa igana nake atua kurigemia ri. Yes. Nirigemaga. Ni uria seine irorie. Kora gituika ndangihota gwika atia? Kuri tereba. Tondu no ame anyamu iro ndamiriga. Na ni amba makia mwiri na yaga. Mwiri ndumiriga. System yake ri. Yes. System iratuka confused. Oria kwamba kureact na nyamu iriku. Na nyamu ino. Yes. Arata malakiwa atiriri. Tutigere kiria sei bara. Sei ogwana ridwede riga nyamu ino. Eka atiriri. Mono takude ndegendo. Eda dia. Yega wisaba. Como terefera que oro mi rone dudito tikura ihu. Vamos tia ha que so que na du. Ai tu aru ogbo. Na galira pa kwa yase. Ase. Ara ne o safi. Sei we saba. Dilawa. Ani de kidate. Gogo ile timosi. Era ile tiduka ya ore wa musau. Le fine. Le fit. Vai udie. Ai nyamiu. Abegishu ande ai kakana. We doka. Ego pasa de saba. Ego yikure rororiu. Yes. Na safini yake cia gari cia ge? Cia gate. Yes. Arake igira gate ni. Riu ni kamuoire piu. Ona gathi arathi anyitete. Araba tenyitireire. Ega no wona murevi anyitire rugiri. Ore ahiana. Eure. Tumia kana ro bakimweta nyina wa Jason. Yes. Se abata. Abata. Se iri. To akure fari. Ni ara lose a sense of altitude. Altitude ni ori athiete iguru. Yes. Aroka hetukite hake. Aikara afuro ya kaigana. Ya keri. Arathio ya kana. Ahetie gwake. Yes. Araja kuri garinga. Why Jason? Why Jason? Oh, Jason. Your husband is home. Why Jason to go ikola? Why yay? Why yay? Akamondo ko jagete asia. Ayo tira iguru ri. Zakana no akia thitima Jason. Pukuria mim ama de kasrike. Alo ya fura poti koro hau. Ahura ici koro ha iguru wa muraro.
Wagano kuigura Ruracio ane nyumba cia flat code design haha gu murango riri hakodrisha riko ahora aginya majirani maiguo guori marauma maraba marauma maeciria ni uyukire ki mekora yes no kwaro ruori kuronekana huyu ni mmoja wetu erwo riu niki ithu wa Jason drona goko ti gwaku ngai oye aki Susan pole Susan oi sasa nimesema apologize za binigi kiasi ya nini wajeso niko kurukire be sasa samasaria ninokia yoro twari rusiri beru watu ni makire gatutu ele uriko ando ne mokerire Buroti maraki ana mahubara thoni yake muthuri ti wa Jason yes ai dio toro rocine rogo ka ocirwo horo cio ri mutumia ndarahe ko horo wa Jason ni amwire atura asumekeire muiretu ucio gutire kwetia rahetirie mundu murefi eka maundu maria banga gwika atari murefi atiriri wa Jason uko bana handu twanikaga nguo muda gikiraga bara wa Jason haritho iniuru ndohira konio gwa Susana to ni muiretu munini ndakire muthaka orokorwo ati ona thaisi wokira ri ndungiagithie bafu gwake nika undu atuire abangite na ni nyonaga ona ikarite haha ni ahiuragia maitho na muiretu ucio akianika nguo waja kororio arahetetie ndiki arathirio kwa muhiki yes aragire kwetia thi kwa Derito niki kana kwa mwanake okoragwo nibs woikara haha athirio gwa Susan ocio niki kiratumia manye ni Susan auma atiririo na tondu muri ha tondu muramutetera muhano take weto tuire guku tuna miaka kenda nawe guku Derito ri yuri wahitia gwaku andu matiko mahana ine ningi mundu akunyua ri mutingihana na ndurike no johire mwene tereva mundu kiundu gitari kiega ikamutereva mutwara kwa muhiki yako mutereva ore igo agikore tauni kana gicagi kwao maundu ni meri tuthame guku kana muhiki ucio athame kundu kuriku guku tondu fothi furo kwe nyumba inyari arathire yo niki aragararire ici ingi tu inyu muraria riu mugitetera mundu rume mwensenyu nie de psychology ini sei ya mauso marako bayani na nyamura na tikete ni moikio shini ntwara na iri ana ndida mwaliria ni na ni ndide mutumoka ni kira sei na asira karito adoge sonoka oge thithia hau akoro neko egara regire kuhingurira rahura mirango atiriri tona muikete amura mutetera mundu githemba kiura aroragire icio ri mathata mau ni ma mundu uri haga nyumba ri kinya nero ndi ari haga ugekiuragira mundu icio kundu tari haga niki ni akimenye wega riri ha nyumba iriku Ndio ikarania na muiru wakwa tutiko giakia teka umwe tu na muiru wakwa na tuhuthagire stay as imwe ari uguthenga
Na taone nie muthu kuringana na ndirakiona ri. Atiriri ona mundu akitagia na ngoroba imwe igiri. Ukaseka ni furo gathie fothi furo. Na mwiretu ucio tene aikara ground ifura akiuga kwina heho agithamira iguru nigetha ndikamaiguage. Mutamkia